niliona tena Bishop Mankush, baba yetu, wachungaji wote walio hapa, na pia mheshimiwa wetu Mheshimiwa Moses Kuria, na ninaona Mheshimiwa Grace City, Mheshimiwa wa Kanyanyaini, mami wito, mami wa Joeli na sisters ya Joeli na brothers. Muthenya wa umuthi nitukite guku, njitagwo Bishop Ben, kujagia na kanitha uria rugamirire makanitha mothe bururi tondu ni bishop wa bururi bothe othe nginya othe membu wakwa ni ndugamirire nginya pop guku Kenya riu othe na nikijaicie mwitao kanisa la watu wote na iketie mutumia uyu riu ni miaka 10 na no aranyiha. Muthenya wa umuthi guku turehetwo ni our brother Joel, tondu niwe twamenyire wa mbere muci uyu, ni tondu gwiciria Kariuki wa Together as One neuga wega. Joel ni mundu uria akihuthire ciugo huthu tu. Joel mwiri ni wa mundu mugima, no ngoro ni ya mwana. Ni magaratima mwiri wa Joel niguo wa mundu mugima, no ngoro na meciria ni maki ni ma mwana, tondu Joel ni mundu mungikara atie kurira. Joel ni mundu mungikara arie kiromo giothe anine. No ni mundu mwe wi ngoro imwe ya mwanya muno, maitu no atuciarire mundu wa ngoro muno, na ni gwiciria Joel kumuciara ni akureheire munyaka munene muno muci uyu, tondu ni otogwo Kariuki oiga ndi umwe wari amahitanagia na Joel, tukahitania pio maitu, na korwo Joel ndari akwira nikiekire haha ni nie ndamuhurire haro njuru muno kirabu gitagwo Aqua indi yo twagikoragwo miene yo, na ndia twamuhurire twina pastor wa hurukire wetagwo wa B, tukimuhura muno uyu tondu tumite kiama ndi muthuri wa kiama na tumite kiama, na riu ni ukiu mundu akiuma kiama ni akoragwo na miaki mingi muno, na Joel agithaka nani na kindu kiari hau metha-ini akihana ta kunyarara agigiita wende aya na akaruga no kinya muthenya uriku, tondu ugithithi kiu wonaga ndamuhurire na miti iri ya puru igiatuka. No ndu uria wa magegania ni ati ni twaumire hau reke njarie kaundu gaka ndio-ini toke ni twathire cira. Joel ndamuguthite o hanini, no nigetha mbeca cingihe ndimenya kuria arutire citi ya hoiti akioha mwiri mugima na gioko giothe. Riu wonaga mundu ucio arakua thaa 8 na mundu uria watutuithanirie cira ni mpendwa ni Ben Githae, na riria twatuire kwaria mundu uria murwaru pio nginya ni arega nyama na yari hau twarugirwo ni muigai wa Njoroge. Joel akiurio twathire kirabu getagwo Zilka haria Kahawa West niho twacirire cira ucio. Joel twarikia kwaria akiro Joel riu yarie andu aya uri okwenda akiuga ni muene nie ndirabanga igokona ria John Demethio na riu ndikiota guthii hano na moko mano na thuti ahutitie guoko akiuga ikimwetia 300 no mwana tana muhinyereri ukimwira kwenda wewe 300 tondu ki turagwikire ona korwo ni gukuraga family yanyu no yuthira icio ciothe, na tugitigane twahitania na Joel yuru muno. No undu umwe wa kumakania twitanitie kona tutikaraniria ringi na Joel gwakwa muci ndaiguire ndetwo ngiru kwina no igwe twahitania wikio na tutikaraniria tutigenda kuona na ringi muthenya uyu ungi. Gwakwa ni twendete muno kuruga matumbu ria ndaikaraga haria membu. Muthenya ungi nderwo nyumire nyumba ngima bedroom ngiuka sitting room na korire Joel akomete giti-ini gwakwa igo ni anduri matietanagia muno na ndio 50 ni citu nioete twina wapi